Kinyanĩria ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ Jehova twatanyire kiumia gĩthiru na nĩwetikira turione twagucokeria ngatho na nitwauga nĩ wega tuĩka kĩambĩrĩria kĩega gĩa service ya mũthenya wa ũmũthĩ ona gĩtagati nginya kĩrĩkĩrĩro na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho amen. Rĩu tũgũcoka kũigua tũkĩgoca Ngai na kũinĩrwo nĩ praise. Praise. Choir, to jogerie the worship, then you go for prayers. It's the day for choir. Wemwega
atä gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki mwega. Thengio nĩ rĩtwa rĩrĩ inene watũheire twarĩkaĩra tũrĩ gũkũ thĩ mũthamaki mwega twagwĩta ũgatũigua Ngai. Thengio nĩ gũtũma mũrũguo Jesu Kristo aharũrũke gũkũ thĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũkũmenya na gũgũtaũkwo kũna Ngai. Nĩ wega mũthamaki nĩ kũrĩa tũrutĩte Ngai. Nĩ wega Ngai witũ tondũ tiga ũrarĩ ho mwathi wakwa tũngĩrĩ kũhotwo Ngai witũ. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩkĩo tũragwĩta Ngai witũ tũgakwambararia na tũkanenehia rĩtwa rĩaku. Tũgagwĩta mũthamaki mwega tondũ rĩtwa rĩaku inene no rĩo rĩngĩtũthamakĩra na rĩtũhotanĩre Ngai. Na rĩu mũthamaki mwega tũrĩ mbere-inĩ yaku tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya tũrekere mehia maitũ. Gĩtũmi tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe Jehova Ngai witũ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũtarĩ nawe mũthamaki mwega. Nĩkĩo tũrauga na tũgakũhoya Ngai witũ wĩtĩkĩre gũka Ngai witũ. Hatuwezi bila wewe Jehova Ngai. Ũka mũthamaki mwega tũrekere mehia maitũ tũthambie Ngai witũ. Nĩgetha tuonekanĩre. Ũngĩũka baba nĩ tũgũkena mũthamaki mwega. Jehova Ngai witũ thengio nĩ gũtũkua mũthamaki mwega kuma mwaka ũcio ũrathirire na rĩu tũrĩ mwaka wa January 2024 Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ ta ũyũ mũthamaki mwega ũtũkuĩte agatũkua kĩndaya nginya haha tũkinyĩte mũthamaki mwega. Tũtingĩona ũngĩ Jehova Ngai. Nĩkĩo tũroka harĩ we tũgagũcokeria ngatho na tũgakũrĩrĩra tũgakũthaitha na tũgakũhoya. Ũtũkue nginya mwaka ũyũ Jehova Ngai witũ. Ithe witũ andũ aku marĩ na kĩrĩro marĩ na mũcayo mwaka ũyũ Jehova Ngai witũ. Nĩ tũragũthaitha na tũgakũhoya wĩtĩkĩre gũka Ngai witũ. Ingĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ aku Jehova Ngai witũ mũthamaki mwega na nĩgetha tũkuone Ngai. O Jehova tũtikae gũthekererwo nĩ ndũrĩrĩ Ngai witũ. Ona kana morie Ngai witũ akĩrĩ kũ mũthamaki mwega Ngai. Jehova harũrũka mũthamaki mwega. Woka Ngai witũ nĩ tũgũkena. Woka Ngai witũ nĩ tũgũcokia ngatho mũthamaki mwega. Na no tũrĩgĩa na ihinda rĩa gũka Ngai witũ gũkũrehera manja tũkiugaga nĩ tũkenete mũthamaki mwega. Nĩ kuona ũhotani waku Ngai. Thengio Jehova Ngai witũ nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ũtũhete Ngai. Ithe witũ nĩ mwaka wa magegania Ngai witũ mũthamaki mwega wa irathimo Jehova Ngai. Ũgatũhe mbura Januari rĩrĩa tũkoragwo tũkĩũria maĩ mekuma nakũ. Ũhiũ kũrĩa kĩ Jehova. Ona nyeni kuma nakũ Ngai. Mawĩra mekuma nakũ. Na rĩu Ngai witũ tũitĩrĩirie kĩrathimo kĩa mbura Ngai witũ. Tũgacokia ngatho nĩ rĩera rĩrĩ ũtũhete Ngai. Tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai. Nĩkĩo tũrakwambararia tũgakũnenehia na tũkagatha rĩtwa rĩrĩ rĩaku inene mũthamaki mwega. Ithe witũ wa matu-inĩ. Twĩha mbere-inĩ yaku Ngai witũ. Tũkĩenda Ngai witũ ũkĩwambanĩrĩria na ithuĩ Ngai witũ service ya Gĩkũyũ Ngai witũ. Nĩ tuma na ya Gĩthũngũ Ngai witũ na nĩ wateithia yarĩko wega. Ona rĩu ĩno ya Gĩkũyũ nĩwe tũranengera Ngai witũ. Ithe witũ twarane na ithuĩ. Tũkĩririkana mũthamaki mwega bũrũri witũ mũthamaki mwega Ngai. Oi Jehova Ngai witũ wĩna atongoria Ngai witũ. Mũthamaki mwega maranyenyekea mbere yaku magĩkũhoya ũgĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kũmatanahĩra na ũgĩ wa kũruru bũrũri ũyũ Ngai witũ. Ithe witũ kuma president nginya deputy wake Ngai witũ. Ona atongoria arĩa angĩ mamacokete nginya arĩa nini biũ wa administration Jehova gũkũ thĩ icagi-inĩ Jehova. Ithe witũ wa matu-inĩ maheo ũgĩ na ũtana Ngai witũ waku Jehova nĩgetha makũmenye na magũtaũkwo Ngai witũ. Ithe witũ wacoka gwĩka ũguo ngumo na ũgooci na gĩtĩo na riri nĩ ciaku Ngai witũ. Nĩ tũraririkana ũmũthĩ ũyũ Ngai witũ. Ithe witũ mũthamaki mwega kũrĩ mararĩra Jehova Ngai witũ nĩ gũkorwo nĩ mehereirwo nĩ endwa ao Ngai witũ. Jehova marakaya makĩũria Ngai wao arĩ kũ Jehova. Ithe witũ Ngai ũyũ tũhoyaga twĩ gũkũ thĩ mũthamaki mwega ũgatũigua wĩ kũu matu-inĩ thiĩ mĩciĩ ĩyo Ngai witũ interfere Ngai witũ na interfere Ngai witũ ta ũrĩa wathire kwa Maritha na Mĩrĩ Ngai witũ. Nakĩo gĩkuũ gĩgĩtuĩka muoyo Jehova Ngai witũ. Thiĩ ũriũkie maũndũ mao marĩa makuĩte Ngai witũ. Thiĩ monekanĩre tondũ we nĩwe mũheani Ngai witũ thayũ wa meciria na wa ngoro Ngai witũ. Jehova kũrĩ angĩ marĩ mathibitarĩ makomete Ngai witũ mararigwo magwĩka atĩa Ngai witũ. Endwa ao mararigwo magwĩka atĩa nĩ ũrĩa mbiru inenehire Ngai. We ũrĩhanagĩra Ngai witũ mbiru cia thibitarĩ marĩhĩre. Arĩa nao arwaru Jehova ũmahonie Ngai. Mũthamaki mwega arĩa marakaya me ruo-inĩ Jehova Ngai witũ nĩ kaba ũngĩmaruta ruo-inĩ Ngai witũ. Ithe witũ no ũngĩcoka gwĩka ũguo ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova. Tũkaririkana mũthamaki mwega kũrĩ ciana irarĩra Ngai witũ rarĩ na aciari 2023 Ngai witũ. Na rĩu itirĩ na aciari Jehova Ngai. Angĩ ona nĩ maretereire gũthiĩ form 1 Ngai. Ona angĩ nĩ maretereire kũingĩra macukuru Jehova o kũrĩa mũndũ arathomagĩra.
no Jehova matire marahota Ngai witũ nĩ tondũ breadwinners ao matire ho Ngai witũ. Jehova ririkana mĩciĩ no tana mũthamaki mwega marĩrĩre Ngai witũ nĩ tondũ wa itatia maithori maku Jehova maũndũ manene megwĩkĩka Ngai witũ. Ririkana ciana icio itikanorwo nĩ mĩoyo yao na itikanone irĩ desperate Ngai witũ. Kũrĩa iragerera maruo-inĩ Ngai witũ na makũmistritwo Ngai witũ. Jehova Ngai witũ we ririkana ciana icio kũrĩa cirĩ Ngai witũ. Ithe witũ kũrĩa athuri na atumia Ngai witũ nao mararĩrĩra mĩciĩ yao makĩrigwo magwĩka atĩa Ngai witũ. Ithe witũ nĩ twĩkire kĩrĩma Jehova Ngai witũ. Oi Jehova Ngai witũ twagũthaitha na tũgakũhoya atĩrĩrĩ mũthamaki mwega heana thayũ mĩciĩ yo Ngai witũ. Onekana Ngai witũ ithe witũ kũrĩa gũkinyĩte atĩ nĩ gũgũkinya hĩndĩ Ngai witũ na andũ makinya gũcokanĩria ingĩrĩra Ngai witũ. Ithe witũ wa matu-inĩ tũkaririkana Ngai witũ mũthamaki mwega angĩona nĩ kũrigwo marigĩtwo nĩ njĩra cia gwaku Ngai witũ. Mũthamaki monererie tondũ we nĩwe onanagĩrĩria njĩra Ngai witũ. Ithe witũ wa matu-inĩ tũkaririkana Ngai witũ mũthamaki mwega angĩ Jehova Ngai witũ na nĩ ti thayũ magĩte mena ati indo magĩte nĩ thayũ magĩte. Jehova mahe thayũ Ngai nakuo kũrĩa gũtarĩ na indo na especially the financial situations ũrĩa cikaire Ngai witũ. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũĩ nĩwe ũkoragwo na finance ciothe tondũ fedha na thahabu nĩ ciaku Ngai witũ. Mũthamaki mwega maririkane Ngai witũ. Ririkana mĩciĩ yaku Ngai witũ. Ririkana andũ aku Ngai witũ. Ririkana families Ngai. Ona ithuĩ ta kanitha wa Karatina ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai witũ. Jehova tũgĩkũrĩrĩra Ngai witũ na ndũkanareke thũ itũ thekerere ikĩũragia Ngai wao arĩkũ. No reke tũtuĩke a tower in the town Ngai witũ. Atĩ mwathi wakwa andũ nĩ marionaga atĩ kũrĩ andũ arathime kũu Ngai witũ. Ithe witũ nĩ tũmenyanĩte nawe ithuĩ Ngai witũ. Nĩ tũkwenda Ngai witũ tũtirĩre gĩthithi gĩaku Ngai witũ. Tũtikanaconoke ona kana tũthekererwo nĩ thĩ Ngai witũ. Ona kana tũmoragie Ngai witũ agĩtwĩkĩire atĩa Jehova. No reke monage ciama na morirũ itumĩte thutha Ngai witũ. Nao makamenyaga kwĩ Ngai ũhoyagwo gũkũ nyũmba ĩno ya Ngai witũ. Ithe witũ tũgĩgwĩtia andũ aku Ngai witũ especially ihinda rĩrĩ kũiyũrĩte kasi nyingĩ mwathi wakwa gũkĩte irĩra nyingĩ Ngai witũ. Irĩra cia kũruta andũ wega-inĩ waku Jehova Ngai witũ. Ririkana mũthamaki mwega kũrĩa irathugundĩrwo ciharagania Ngai. Ona maũndũ maya kũrĩa marekĩrwo Jehova maharaganie Ngai witũ. Mũthamaki mwega ũtũme andũ aku makwende na makũmenye kũna Ngai witũ na marongorie rĩtwa rĩaku. No tũraigua ũrĩa kũgĩire na warnings atĩ atumia na airĩtu nĩ maroywo Ngai witũ magathiĩ kũrutwo thia private parts na igacoka gũtuĩka cia kwendio. Jehova nĩ tũrakũrĩrĩra mũthamaki mwega twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ. Oi kũrĩa maũndũ macio marekĩrwo na methugunda macio kaani andũ acio Ngai witũ. No manine biũ Jehova Ngai witũ matuĩke a gũkwenda na gũkũmenya Ngai witũ. Ithe witũ na nĩgetha irĩra ta icio na maũndũ ta macio marekwo matige gwĩkĩka Ngai. Nĩ tondũ nĩ tũĩ ngoma ũkaga kũiya kũhurunja na kũnũha na kũũraga. Ndarĩ ũndũ ũngĩ Jehova. Nĩkĩo tũragwĩta mũthamaki mwega kũrĩa Shaitani arĩ na irĩra icio aracithugundĩra Jehova ũcieherie na ũcinine biũ Ngai witũ. And especially to our youths Ngai witũ. Nĩ matuĩkĩte desperate nĩ kwaga mawĩra Ngai witũ. Ona makagĩa na frustrations nyingĩ makaingĩrĩra mũtũrĩre ũrĩa ũngĩmahe mbeca Jehova Ngai. Ririkana mũthamaki mwega youth itũ Ngai. And especially youth ya gũkũ gwitũ Karatina Jehova Ngai witũ. Na nĩgetha tũkamenyeka tũrĩ aciari mahoyagĩra youth Jehova Ngai. Kaĩ tũgakĩmenyeka na kĩ Jehova Ngai witũ. Tũkũrĩre ciana ici Ngai witũ no tũcokerie Ngai witũ. Ndũkanareke ici cingĩrĩre mĩtugo ĩrĩa mĩũru Ngai witũ. Ona kana mĩanangĩko-inĩ ya nduma Jehova Ngai. No matware na njĩra ciaku Ngai witũ. Mũthamaki mwega nĩ twaririkana kanitha waku mũtheru Jehova Ngai witũ kũrĩa wothe guothe ũinamĩrĩirwo Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũingĩrĩra kũrĩa guothe ũinamĩrĩirwo Jehova Ngai witũ. Na nĩgetha ũririkane andũ aku no marathime na their desires Ngai witũ. Jehova ndũkanareke matuĩke a kwaga gũkinyanĩrwo nĩ desires ciao Jehova Ngai witũ kũringana na wendi waku wa matu-inĩ. Na mangĩgakinyĩrĩrwo nĩcio ngumo na ũgoci gũcokerere Jehova Ngai witũ. Tũkĩririkana mũthamaki mwega Ngai witũ. Even our parish minister Ngai witũ gũkũ tũcio tũrareheirwo mũgeni Reverend Wilson Maina Jehova. Mũtungatĩre Ngai witũ na family yake. Mũrathime Jehova Ngai witũ. Mwĩke maũndũ manene na mũhe anointing ĩngĩ Jehova Ngai witũ. No muongerere kipawa kĩngĩ kĩnene Jehova gĩa gũthiĩ haraihu na gũtwara kanitha ũyũ wa na parish ĩno kũraihu Ngai witũ. Na nĩgetha kanitha waku ũkũre Ngai witũ. Ithe witũ tũgĩgwĩtia nginya itĩ iria itĩikaragĩrwo Jehova nĩ tũkwenda cikarĩrwo Ngai witũ.
Muthamaki mwega kuri andu matari kanitha Ngai witu ni twamwetia thiini wa nyumba eno yaku Jehova nigetha moke tuhoe hamwe Ngai witu ni tondu twirite nyumba-ini yaku kuri na indo nyingi muthamaki cia thahabu cia mbao na cia fedha Ngai witu muthamaki mwega giuke Jehova Ngai witu uturehere andu acio na nigetha nyumba yaku ihure Ngai witu tungikona ihurite ngumo na ugoci giteo na riri ni ciaku Ngai witu nake Saitani ure hurunjaga andu aku ni twaregana nake na twamukanja na twamukania thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twauga ithe turi arathime ithe turi andu aku Ngai witu ithe witu wa matu-ini ni twaririkana naguo bururi witu Ngai witu tugiguthaitha muthamaki mwega uhe thayu Ngai witu kuria ungikorwo githugundirwo bara ni twaregana nacio Ngai witu kuria ungikorwo githugundirwo maundu moru ni twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Riu kamuthamaki wiyonanie Jehova Ngai witu ni tondu wi Ngai munene muthamaki mwega na warikia gwika uguo ngumo na ugoci giteo na riri ni ciaku muthamaki mwega reke Ngai witu nginya ndurire irimenya Ngai witu turi andu aku muthamaki mwega ithe witu wa matu-ini ni twaguthaitha Ngai witu tukiambiriria service ino ya Gikuyu Ngai witu twarana na ithuĩ Ngai undu wothe ogwikwo thiini wa nyumba yaku Ngai witu muthamaki mwega reke tuike wa gukugocithia Jehova Ngai witu ithe witu naguo roho mutheru Ngai witu ni twamwita haruruke Ngai witu na nigetha onekane roho ria rehaga ukaga wa nduma Jehova ona ria ukaga wa gucunga ona kwagagio meciria magathama makamba makainuka Ngai witu ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetia muthamaki mwega ati undu wothe gwekwo thiini wa nyumba eno korwo ri wa gukugocithia na riu Jehova ni tukuneana muheani wa kiugo moko-ini maku Jehova Ngai witu murathime Ngai witu na uteithio ngi wa kipawa mweru anointing njeru Jehova Ngai witu ati kiheana ciugo ciaku Jehova ciume titoria araciaritie ira kana iyo Jehova no ciume na hinya ungi mweru Jehova murathime Ngai witu no muongerere muthamaki mwega ciugo cia gutuhe na kureithia ndungata ciaku Ngai witu na kuria kwenda tukanio Jehova Ngai witu tukanie kuria kwenda tuike Jehova Ngai witu na uria kwenda tuikare according to your will Jehova Ngai witu ithe witu ngiturathima na maundu macio mothe ni tugukena ni tugucokia ngatho na no turiuga ni wagirira na riu ithe witu ni waturathimire no gituonia uhoro wa gukuhoya Ngai witu tugituonia kugaga ta uu ithe witu we uri iguru ritwa riaku ni ria muru thamaki waku ni uke uria wendete we ni wikaga guku thi o turia wikaga guku iguru tumuthikire kutigana no tuohere mehia maitu o turia ithi twagira matwihiti na ndwatwe magerio-ini no tunukagie uru-ini ni undu thamaki ni wako ona hinya ona kugocwo tene na tene amen nie ngumuhoithagia njitagwo Elizabeth Maina I have the joy of the Lord in my soul Mwathani agocwo riu tugucoka kuigua tukiinirwo ni praise team ekiuma kwaya nayo icoke
nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ mwisho wakwa nikora nikiambĩrĩria gĩaku nĩ mũndũ na nĩna maũndũ maingĩ na ndagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ no rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ utagĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kauge we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe tũkinyithĩtie nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ amũkĩra ngatho citũ ngatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nyingĩ wanatũra amũkĩra ngatho citũ nĩwe tũkinyithĩtie nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte
tũtwaranĩtio wega. Hallelujah. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Church choir. Choir. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Imba Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozulu wengine, naomba usinipite. Good morning, church. We are singing song number 201, Kikuyu. Kikuyu hymns, number 201. Who can read it in Kikuyu? Inaitwa aje? Gutire na murata ta Jesu. Kutire na murata ta Jesu. Okay, yeah, that one. Uti.
Mass choir. Mass choir ikiongoza na choir. Kama ito inera Yesu. Yo,
nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Netwa nĩ Elizabeth ngĩma wa mũcia Jesu nĩ mwathani nĩ ahonoketie rũcinĩ rwega njiguĩte kũmũgatha na kũmwambararia ona kũmũtĩa kũmenya nĩ Ngai mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa mwathani. Ũrĩ hau ũkĩgoca Ngai waku ona ũgĩthikĩrĩria mũgambo wake, menya atĩ nĩ ũnyitĩtwo ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite na njĩra mwanya. Ageni othe metĩkĩre kũrũgama. Ndona twĩna ageni maigana ũna nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na mũngĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara tũkũmwĩra mwĩyandĩkithie. Waumĩra mũrango nĩ ũgũkora vestry na nĩ ũgũkora secretary nĩ ũkwandĩka kũrĩa ũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wakuo. Angĩkorwo ũrĩa gũkũ o ũmũthĩ tu twagũtũma na ngeithi cia wendo wa mwathani kũrĩa ũfellowshipaga ũgatwara ngeithi icio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũ appreciate ageni aitũ. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, our online viewers, mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno tũgĩeterera kuma kwĩ mwathani. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũmwe witũ Elder John Mũrage wa Njohi. Karibu sana thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ ũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai na tũtungatĩre na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũ appreciate. Nĩ ngũnyita ũgeni group on duty nĩ church choir, mũtũtwarĩte wega kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ tũcanjamũkĩte. Rĩu mũmenye mũrĩ thĩinĩ wa level ĩngĩ ya New Year 2024 na tũrona the glory of God no ĩrathiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuona mwĩna iheo tũthiĩ na mbere na gũcirutithia wĩra. Ngai amũrathime. Tũma appreciate wega. Group on duty next Sunday nĩ Christian education. District fellowships. District citũ igacemania taũ mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom. Magacemania Shalom Clouds kũrĩa Mũthua Rento thaa 11. Neema magacemania kwa Mĩrĩ wa Ngeci oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Mama June kũrĩa Karĩndũndũ Shopping Center thaa 11. Thursday twĩna Macedonia magacemania mũciĩ kwa Mĩrĩ Mũcoki ũrĩa wĩikaraga Ihwagi. Members marorio magacemania harĩa Mathai supermarket hau nja nĩgetha magatwarana me hamwe thaa 10. Emmanuel magacemania kwa Elder Samuel Kĩmĩrũ thaa 11. Friday twĩna district ya Ebenezer magacemania kwa Sela Mobi aikaraga thutha wa library New Makims building magacemania thaa 11. Ũtugi nĩ kwa Rosemary Gathoni Gĩcini aikaraga Ragati Shopping Center 4:45 PM nĩrĩo magacemania. Jerusalem magacemania kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan magacemania mũciĩ kwa Beatrice wa Njirũ Kaboga thaa 11. Baraka District magacemania kwa Ann Minani nĩ kũrĩa Mathaithi hakuhĩ na mũciĩ kwa Honorable Watson Werũ 4:45 PM. Peniel magacemania kwa Edith Macine aikaraga kwa Mbare ya Mwea thaa 11 na 15 ĩtigĩtie 15. Shunem magacemania gũkũ kanitha-inĩ 11 ĩtigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kwa Deacon Margaret Warĩnga aikaraga
gĩa Kairũ, mũico wa gĩa Kairũ, opposite New Mukema building. Magacemania thaa 11. Ndĩna ibuku rĩ haha rĩtagwo Pilgrims Companion kana rũgendo rwa mũgendi. Ĩna Bible verses na mahoya magũgũtwara mwaka mũgima kuma January nginya December 31. O copy nĩ 400 shillings. Nĩ ũkũria wĩgĩre nayo nĩgetha tuĩke guide yaku ya mahoya ma kĩroko, your daily bread, rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa ũngĩthura. Ũkiuma nĩ ũkũheo hau nja nayo heana 400 shillings. Nĩ Deacon Wambu. Youth, kuma kũrĩ children ministry nĩ maramenyithia student ministers nĩ magakorwo na fellowship mũthenya wa Sunday kũrĩa Ragati PCEA Church after Kikuyu service. Koguo magacemania kũu thutha wa service ya Gĩkũyũ. Hau nĩho tũgũkinya matangatho maitũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere kũigua mũgambo wake. Amen. Kũhoera ciana na Elder Mrs. Gitonga. Mwathani agocwo, ciana nĩ ciũke haha. Tũrehe ciana ciothe haha. Nĩ ũndũ wa ageni arĩa twĩnao ũmũthĩ, njĩtagwo Eldarea Mũgũre Gĩtonga. Nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na ngenda kũmũtũũrĩra na kũmũrutĩra wĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Twana mũrĩega. How are you? How is your new year? It is fine. And Jesus loves you. Okay. We are happy to have you with us today as we pray together. No gũtũtongoria wĩtĩkio-inĩ wa atũmwo. Tũrũgame kanitha. No ngĩrutĩra mwana tũtongorie wĩtĩkio. Okay. Atire. Reke itumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe, na we wĩ hau ta mũciari kana guardian ũhoere ciana ici, uge kaũndũ igũrũ wao. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia Mwathani kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Ngai ũtwendete, Ngai mũnene, Ngai mwĩhokeku na Ngai ũtahotagwo. Nĩtuoka mbere yaku Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Mwathani, hau tũkinyĩte tũrauga nĩ we Ebeneza. Nĩ ũkoretwo ũrĩ hinya witũ, ũkoretwo ũrĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani, na makĩria mothe Mwathani nĩ ũtũhete iheo nyingĩ Mwathani, ũgatũhe iheo cia families, ũgatũhe iheo cia maũndũ marĩa mothe twĩnamo Ngai, na above all ũgatũhe iheo cia ciana Ngai. Ici nĩcio iheo iria ũtũhete Mwathani nĩgetha tũkũrerere Mwathani, cionie njĩra ciaku na maũndũ marĩa mega mangĩkũrathimithia Mwathani, na nĩcio twarehe mbere yaku kĩroko gĩkĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana ici ciothe ũtũhete, imwe nĩ nini ona itingĩmenya kana irĩ kanitha-inĩ ikuĩtwo nĩ manyina mao,
aria ange mwathani ni makoe na aria ange tutire nao haha mwathani mari miciini itu mwathani kuri ange me macukuru-ini mwathani kuri ange me ma colleges Ngai ona kuri ingi mwathani itare na micii ire street-ini mwathani ange me kundu kuritu ringi kwina mbara mwathani icio ciothe ni ciana ciaku Ngai nituragucokeria ngatho na nitui mwathani we ni umoyo yothe na maritwa mao na ni uwe maundu maria mothe mageragira Ngai na ni uwe haria mwana ari na kiria arabatarania Ngai twamarehe mbere yaku tukiuga baba ati ni ciana ciaku na ni uciendete Ngai twakuhoya twaranage nao makiumagara na magicoka mwathani every day makiumagara magithii macukuru-ini magithaka micii-ini yao mwathani koragwo hamwe nao no magiteire Ngai turahoya presence yaku twaranage nao hingo ciothe mwathani kiria giothe mangibatara Ngai oni tui gwaku ndwagaga kindu mwathani kana ni irio cia kuria kana ni nguo cia kwihumba aria marabatara mathomo Ngai provide for them Lord aria marabatara kuhonio tondu ringi ni arwaru me mathibitari na angi me micii mwathani uromahonia Ngai aria marabatara kuhorerio ngoro ciao mwathani tondu ni cinamite mwathani ona uromahoreria Ngai baba ni twacokia ngatho tondu ni utwendete ta aciari Ngai twagikiuga baba ati wewe Ngai witu na ni utui mwathani na maritwa maitu ni utui kiria turabatara Ngai ta aciari ona guardians mwathani nigetha tukurerera ciana ici mwathani tuteithagie baba gutuika kionereria kiega na gucionia njira yaku Ngai makiria twacokia ngatho ni undu waya monetio nyumba yaku na magoka haha mbere yaku Ngai marathime ona magithie Sunday school mwathani utwarane nao no mathomithie Ngai twaririkana arutani aria mamathomithagia Ngai arutaga wira muritu mwathani no wi bata Ngai wa kumathomithia maundu maku Ngai na nigetha makumenye mari wanini oni tui ni utwiraga ati twamonia njira iria njega ya kugera mari anini matikauma yo Ngai gitorane nao mwathani marathimage na family ciao magithomithia ciana citu na magicionereria maundu mega ona arutani aria me macukuru maitu kuma nursery Ngai kana in the kindergartens ona nginya aria me colleges mwathani ni wira munene marutaga Ngai wa guthomithia ciana ciaku na gucihe knowledge mateithagio nao maheage ugi muiganu Ngai na makoragwo magitara ciana citu magicionagia njira njega thank you baba ni undu wao marathimage na family ciao ona kanitha waku mutheru ona guo urathimage aria maonagia ciana ciaku na magacithomithia wega waku Ngai baba ciana ici iri haha mbere itu ire na dreams mari na maundu maria mwathani umabangeire na gutire mwathani utoi wira uria karuta Ngai may you shut their destinies may you shut their ways utoranage na hingo ciothe no gatuma makinyaririe meririria mao twamatiganeria harwe Ngai ona riu magithii Sunday school aria maguthie twarana nao maundu mothe mwathani magirire ni undu wa ugoci wa ritwa riaku twenyihie harwe na twakugoca tukiuga we niwe Ngai witu o ritwa-ini riaku na ria murugu Jesu Kristo mwathani witu amen twende Sunday school mwathani agocwo tugucoka kuigua tugithomerwo mathomo maitu ithoma ria mbere rirauma Luka 22 turutie 22 nginya 27 tuthomerwo ni Nancy ithoma ria keri rirauma Johana 13 turutie 1 nginya 15 tuthomerwo ni Linet Bwana asifiwe mwathani agocwo ithoma ritu ria mbere ikuma thiini wa ibuku ria Luka 22 kurutia muhari wa 22 kinya wa 27 nie ngumuthomera amaritwa makwa njitagwo Nancy Wanjiru na nyendete mwathani tondu wa kuhonokia kei tuthome nigukorwo ti theru muru wa mundu ni eguthie o ta uria uhoro wake wathiriirwo ni mundu uria no mundu uria ukumukunyanira kai ucio ari na haroi nao magiitika kurangania o ene ni uriku wao ungika undu ucio ningi
ũkĩgĩa ngarari kũrĩ o atĩ nĩ ũrĩkũ wao ũngĩtuo mũnene kũrĩ arĩa angĩ. Nake akĩmera atĩrĩ, athamaki a ndũrĩrĩ nĩ metũgagĩria igũrũ rĩa andũ ao, nao arĩa mamathaga nĩo metagwo ateithania. No kũrĩ inyuĩ nĩ gũtige gũtuĩka ũguo, no rĩrĩ, ũrĩa mũnene kũrĩ inyuĩ nĩ atuĩke ta ũrĩa mũnyinyi, na ũrĩa wathanaga nĩ atuĩke ta ũrĩa ũtungatanagĩra. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ ũrĩkũ mũnene? Nĩ ũrĩa ũikaraga metha-inĩ kũrĩa, kana nĩ ũrĩa ũrehaga irio? Githĩ ti ũrĩa ũikaraga metha-inĩ kũrĩa? No niĩ rĩ, ndũire na inyuĩ ndĩ ta ũrĩa ũrehanagĩra irio. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru. Praise the Lord, church. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Johana, chapter 13, verse 1 to 15. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Linet Jerry na ndĩ mũhonoku. Johana 13, 1 to 15. Tũthome. Na rĩrĩ, gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesũ nĩ oĩ hingo yake nĩ nginyu oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ Ithe witũ. Na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro. Na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota, mũrũ wa Simon, ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo. Verse 3. Jesũ agĩka atĩrĩ, akĩmenyaga atĩ Ithe witũ nĩamũnengerete maũndũ mothe, agakĩmaiga moko-inĩ make, na atĩ kuma nĩoimire kwĩ Ngai na nĩ gũthiĩ egũthiĩ o kwĩ Ngai. Agĩũkĩra, akiuma metha-inĩ, akĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ, akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria, agĩkĩoha njohero. Agĩcoka agĩkĩra mbakũri maĩ, akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ, akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete. Agĩgĩkinya he Simoni Petero, nake akĩmwĩra, Mwathani, ũkuga ũthambie nyarĩrĩ we? Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ũrĩa ngwĩka we ndũĩ rĩu, no nĩ ũrĩmenya thutha. Verse 8. Petero akĩmwĩra, ndũrĩ hingo gũthambia nyarĩrĩ ciakwa orĩ. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ndaga gũgũthambia-rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Simoni Petero akĩmwĩra, Mwathani, no gĩthambie, no to nyarĩrĩ ciki, thambia moko onamo ona mũtwe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ. Nĩ mũtheru guothe biũ, na inyuĩ mũrĩ atheru, no ti inyuothe. Amu nĩ ũĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, nĩkĩo oigire, mũtirĩ atheru inyuothe. Verse 12. Akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake, na gũcoka gũikara metha-inĩ, akĩmera atĩrĩ, nĩmwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte? Mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani, no nĩ wega mũkiuga ũguo, amu nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, niĩ Mwathani, niĩ mũrutani, ndagĩkorwo
thambĩtie nyarĩrĩ cianyu rĩ, ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuothe. Verse 15 na nĩyo ya kũrĩkia. Amu nĩ mũkuonereria, amu nĩ kũmuonereria ndamuonereria, nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. May God bless his holy word. Mwathani agocwo. Rĩu tũgwĩta mũtũhe ikiugo na rwĩmbo 449 njerũ na old 351. Rugamai. Pass me not, O gracious Savior. Ndũkahĩtũke Mwathani. Ndũkahĩtũke Mwathani. Ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera rĩangĩ. Ndũkahĩtũke. Jesu, Jesu, ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera rĩangĩ. Ndũkahĩtũke. Ũkagĩte-inĩ kĩu tha. Nyonyo hurũka. Rũrĩtie rũnunĩkĩte. Ndeithia gwĩtĩkia. Jesu, Jesu, ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera rĩangĩ. Ndũkahĩtũke. Ndĩhokete wega waku. Nyonia thiũ waku. Ũrĩa ironda ngoro yakwa. Na ũhonokie. Jesu, Jesu, ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera rĩangĩ. Ndũkahĩtũke. Nĩwe gĩthima gĩa thayũ ngoro-inĩ yakwa. Ndirĩ na ũngĩ gũkũũno kana matu-inĩ. Jesu, Jesu, ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera rĩangĩ. Ndũkahĩtũke. Amen. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani, macio nĩmo mahoya maitũ, atĩ ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũgatũhetũke Ngai. Na rĩu Mwathani, tondũ ithaa rĩa kũigua kiugo gĩaku nĩ gĩakinya Ngai, nĩ tũkwenda Ngai witũ tũhingũre matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ, na nĩgetha gĩũke gĩtũrute Ngai. We nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩwe twĩrĩgĩrĩire, ũrĩ mwambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa wĩtĩkio witũ Ngai. Rĩu Mwathani, ndungata ici ciaku Mwathani moingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno manyoteire kiugo gĩaku, ona njĩra ĩmwe kana na ĩrĩa ĩngĩ, na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtakũbataire Ngai. No tondũ we nĩwe ũtũĩ kũna kũna, nĩ tũgũgĩgũthaitha Ngai witũ ũtũthuthurie ngoro citũ na meciria na mwĩrĩ, na nĩgetha ũcemanie na mabataro maitũ. Ona kiugo gĩkĩ Mwathani tũgĩkĩaria kana ũgĩtwarĩria nakĩo, o kĩhutie o mũndũ, na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, tuge nĩ tũkuonete na nĩ tũkũiguĩte na nĩ ũtwarĩirie na mũgambo waku Ngai. Rĩu gatagatĩ gaitũ Mwathani witũ, nĩwe tũcũthĩrĩire na nĩwe twĩtereire na rũtirĩ na ũngĩ. Na nĩ ndahoya Mwathani mage gweterera kuma kũrĩ niĩ, tondũ ndĩ mũndũ orotao, no ithuothe tweterere kũrĩ we Ngai. Ona ũkĩmahunjĩria na ũkĩhũthĩra, ona kiugo kĩu nani no ndahoya kĩhunjĩrie Ngai. Makĩria macio mothe Mwathani, ndahoya hinya ũrĩa umaga kũrĩ we, ona ũgĩ wa gũtaũra kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na nĩtwacokia ngatho. Amen. Tũikare thĩ.
Mwathani arogocwo. Hebu tusalimiane tu. Bwana asifiwe. Ngeidia tu ni todo wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Mpaka hii kona. God is good and all the time. And that is good. Ni todo wageni aria marugamire. Ni kwenda kwigweta ritwa riakwa. Njuge njitagwo John Murage wa Wanjohi. Na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Wega wake ni ujiganite. Ni atwaranite hamwe nanie na tha ciake cikanjigana. Ndi wa guku Karatina, ndi muthuri wa kanitha, ndungataga district itagwo Bethlehem. Na haria gia Kairo. Na ni tukionete wega wa mwathani twi kuu. Kanitha ino muthenya ungi turaragia na athuri a kanitha. Niturializete ati kwina andu aingi muno mari members a guku aitu na matire district mundu enyitithanitie nayo kana mundu handu egwatithanitie. Ta gukira ucio ungi umurie kana ni ari district. Ucio tana kwihugukira umenye ndari district. Mwathani arogocwo na ni wega umwaririe umwire okorwo nduri district okay district yanyu githe tiguo. No riu tondu ni ni ndirakiaria na kameme aikorwo ndukiri district no wega ukinyone uke nigetha tugiuke district itu itagwo Bethlehem muke tutungate Ngai. Na ni kwega mwathani arogocwo. Thiini wa PCEA utari district nduri mu PCEA. Ukageria ona guku chairman no amwire na meme na register haha ona turi athuri a kanitha. Last year kwina andu tatatu mo turite mokite guku na magatuhe taithi na makatuhe bia ciao na mihothi yao. Mundu ucio agacoka akagio ni undu kana agakua mwenyewe hari andu eri o personally onio makwire. Ona kuri andu maugaga asha cia mundu gwitwa abundi maugaga ni njui hari mundu ucio nginya ikaraga. No kwageririo gutungatwo ni elo ndori kugukaga tondu nduri district. Koguo ndenda ku insist ni wega mundu kugia na district. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na to nginya uke Bethlehem thiere yothe gukuhiriirie. Ino ni town church ona wathama oikaraga ikaraga muthua ugoka riu mwena uyu wa Karindundu na urathiaga Jordan ugathama na district yaku haria wathie. Koguo we are in a town church koguo ni to understandaga na ni wega gukiingira na riu kanitha town ni munene muno na tutingimenya andu othe inye no mutumenye ni gukorwo haha mbere no mundu amenyaga andu a district iria tungataga. Mwathani arogocwo. Tutiraria ma district twari horo wa kigo kia Ngai kiria ngwiritwo muthenya wa muthe njuke hunjie na ni ngucoketie ngatho kiroko na riu no ngugicokia ngatho nkoheo kanya ga kuhunjia. Kuhindi mwe twari na mutungatiri ungi guku ndikugweta ritwa riake na tuguo tukijoke nake ni ndamujokeire oro rimwe ngimwira ai na mutungatiri iheo iria tuko tuhetwo cia kuhunjia ni iria iriganira tondu tionagirwo handu ha kuhunjia na hakuhunjia na tugikianjia gugitumagwo na nja riu koguo no wega ona riu twakiheo kihunjio tugakira Ngai thengio. Mwathani arogocwo. Na ni ngwiraga andu agithungu nyuma na tension kiroko tondu ndiriga kurugama mbere ya muingi ona riu tension ndingikiaga oro kanini no wega ni ati Gikuyu ndirathie gwetherera ciugo itihana ndu githungu giokire na meri na riera na ndege kuri kioreire mai-ini kuri kioreire kuria riera-ini koguo gigakinya kunginyira na uria wathomithagio nake no guthomithio athomithitio githungu na kuri past tenses imwe atamenyaga uria ithiaga riu koguo ni gikagira mundu heo no Gikuyu tondu njiaritwo ni Mugikuyu na ngarerwo ni Agikuyu na ngaikarania na Agikuyu yukaga wega muno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndauga uguo nigetha tucangamuke tumenye twi nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe. Thimu ira tuhetwo ni ira turaheirwo ni the mutungatiri na uria twi nake Wilson na wabici yake ya session. Irauma thiini wa theme thiini wa Hebrew 12 12:2 ya kuga looking unto Jesus and focusing on him as the author and the finisher of our faith. Tariwe mwambiriria na kirikiriro kia witikio witu. Mwathani arogocwo. Riu ngihurirwo thimu nigetha ngiharirie kuhunjia muthenya wa muthi ngikirwo ati ngahunjia iyo niyo theme no topic ile tuhetwo ni Jesu ari kionereria gitu. Jesus as our example. Riu rira nani ndireharagiria gukiuga atia ndathie gwika uchunguzi ndirakiona ati Jesu ari na example nyingi muno tungiruta nake cia kwendana cia kurekanira cia meikarire cia uria ngitoria magerio uria handuraga andu aciangi. We got so many examples. Riu koguo ndirakigana ni na subtopic gakwa kuma kuri example ya Jesu
na ndĩrenda kũmĩandĩka hana gĩthũngũ ngauga nĩ serving in humility, gũtungata twĩnyihĩtie. Mwathani arogocwo. Ndũire ũcio ũngĩ, gũtungata twĩnyihĩtie. Na haha tũkĩaria ũhoro wa gũtungata, tũtiraria ũhoro wa gũtungata Ngai. Yes, it is good we serve God in humility. No mũno mũno nĩ gũtungata mũndũ ũcio ũngĩ. Gũtungata kĩ? Mũndũ ũcio ũngĩ. Na nĩ ngugaga kana nĩ nyandĩkĩte haha atĩ we ona niĩ noguo nĩguo ngoretwo njĩtĩkĩtie na nĩguo thomithagia. I was not created for myself. Niĩ ndiombirwo nĩ tondũ wa mũrage niĩ mwenyewe. Mwathani arogocwo. Ndombirwo nĩ tondũ wa andũ angĩ, nĩgetha ndĩmatungatagĩre. Nao kũrĩ andũ angĩ mombirwo nĩ tondũ wakwa, nĩgetha mandungatagĩre. Mwathani arogocwo. Tũrĩ ũndũ ũmwe. Rĩu no imagine korwo ndombirwo na ũndũ wa niĩ, na ngĩamũrwo o Elda nĩ tondũ wa niĩ, nĩ district ĩko ingĩtungata o niĩ, o yakwa. Mwathani arogocwo. Nikio ndamũrirwo Elda nĩgetha ngatungate andũ angĩ. Nayo rĩ mũmemba nĩgetha ũtungate kanitha, na ithuĩ kanitha yũke gũtungate. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega, na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio nĩ kũrĩ ũhoro wa mbere twambe twarie ũhoro wa area looking unto Jesus, thimũ ĩrĩa the main. Ũngĩrora tũrũgano twĩrĩ kana tũrĩa tũngũheana, nĩ kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Petro. Rĩrĩa athiagĩra maaĩ igũrũ, ona Jesu okĩire akĩmwĩra, wakorwo Mwathani rĩ, nĩwe rĩ, njĩra ona niĩ njũkĩre maaĩ igũrũ. Akĩmwĩra ĩũka. Rĩrĩa Petro athiĩrĩire maaĩ igũrũ, athire afocusĩte Jesu na ndehũgũrire na akĩhota gũthiĩra maaĩ igũrũ. No rĩrĩa ariganĩirwo nĩ kũrora Jesu, akĩanjia kũrora ũnene wa makũmbĩ, akĩanjia kũrora arutwo arĩa atigire marikabu-inĩ kana nĩ maramuona agĩthiĩra maaĩ igũrũ, mauge ona niĩ nĩ muona ona niĩ hana Jesu, akĩanjia gũtobekerera. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũramenya Jesu nĩwe twĩtĩte nĩ tondũ wa wĩtĩkio. We focus on him, na tũtigũtuĩka gũtobekerera, tũtigũtuĩka agũtorio. Mwathani arogocwo. Kwarĩ na gĩtumumu gĩetagwo Bartimaeus. Rĩrĩa aiguire Jesu nĩ arahetũka, akĩambĩrĩria kwanĩrĩra na mũgambo mũnene mũno, Jesu, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Andũ makĩmwĩra ndũkire, ndũtige gũtinda ũgĩtanga, ndũtige. Rĩu haha ũguo kũrĩ andũ marona okorwo nĩ brother mũgwerũ harĩa, mũgwerũ nĩ aratuĩka gĩtango, mangĩramwĩra mũgwerũ akarutũrũrwo na kũu nja. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No rĩu makĩgeria kũmwe, no tondũ nake afocusĩte Jesu, aigue mũgambo wake nĩgetha mũhonie maitho. Mwathani arogocwo. Ndũire ũcio ũngĩ, let us focus on Jesus. Mũndũ ũrĩa ũngĩ nake wauraga, mũtumia ũrĩa woiraga mĩaka 12, athiĩte agetha ũteithio kũndũ kũingĩ, kũrĩ aragũri, kwĩ marĩgĩtarĩ, agathiĩ kũracĩrio, akakiuga kwĩ ng'ondu anga ndũrũme tatwarĩtwo, maũndũ maingĩ ta macio mothe. No rĩrĩa amenyire secret ya Jesu, akiuga mũthĩ nĩ ũmũthĩ, ngũthiĩ ngahutie gĩcũrĩ kĩa Jesu, regardless kana kwĩna andũ aingĩ mũno kana gũgũthiĩ atĩa, ngũthiĩ hutie gĩcũrĩ gĩake na nĩ ngũhona. Mwathani arogocwo. Agĩikara focusĩte harĩ Ngai. Githĩ ndahonire? Ona ithuĩ tũikara tũfocusĩte harĩ Ngai nĩ tũkũhona. Mwathani arogocwo. Rĩu mũthenya wa mũthĩ ndĩrakĩenda twĩrute na inyuĩ ũhoro wa gũtungata, twĩnyihĩtie o tũfocusĩte harĩ Jesu Kristo, tondũ nĩwe ũgĩtwĩtĩte na agatũhonokia. Ũndũ wa mbere, ũhoro wa kwĩnyihia, na gĩthũngũ ndiye na gĩkũyũ ingĩtaũra atĩa, no gĩthũngũ tũkuaga humility is the quality of having a modest or low view of one's importance. Nĩ kwamba kwĩriganĩrwo nĩ status ciaku, ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrĩ na indo iria wĩ nacio, ũkaciĩriganĩrwo, ũkaneana ngoro yaku ĩgathiĩ thĩ, nĩgetha ũiganane na mũndũ ũcio ũrenda gũtungata. Mwathani arogocwo. Okorwo nĩ ithuĩ athuri a kanitha, tũgathiĩ thĩ ũkariganĩrwo wĩ mũthuri wa kanitha, nĩgetha ũthiĩ level ya district yaku, nĩgetha mũhote gũtwarana hamwe nao. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha ũguo mũgũtwarana nao, nĩguo kũhota kũmagucia kahora, ti kũgucia kahora, nĩgetha moke level ĩrĩa ũrenda makinye. Mwathani arogocwo. Okorwo nĩ ithuĩ thĩinĩ wa family citũ iria Ngai atũhete, tũgathiĩ low to the level of our families, na nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe nao. Na opposite na gĩkũyũ nĩkĩ? Mũgarũ. Mũgarũ wa kwĩnyihia nĩ mwĩyambarario na mwĩtĩo
na mundu ingi mwathani arogocwo rekei ma twenyihe na nigetha mwathani witũ atuteithie na gutire kindu kiega na kihotanagira mundu ta riria mundu aumite ukombo-ini wa mwitio ukombo-ini wa kwiyambararia na nigo mundu arializaga it is not me who is living, it is Christ who lives in me. Mwathani arogocwo. Ade na ndoiga ati twetetwo nigetha tutungate aria angi na ithuothe all of us we are called. Gutire mundu utari mwite wake thina haria ukagira ni kurealize what type of calling you have been called. Mwathani arogocwo. Wetetwo na mwito uriku. Icio no yo challenge nene muno. No ithuothe gutire mundu utetetwo na the underlying is to serve. Mwathani arogocwo. The main calling ni gutungata. No gakiurio jetetwo ndungate utungata uriku tondu na momo tungata makiriki maingi muno muno. Riu tutingikeiganira ithuothe gutuika athuri a kanitha. Umuthe ni murage ogwetetwo ahunjie, tutigwetetwo ithuothe tuke tuhunjie. Mwathani arogocwo. You can imagine ko tugwetetwo ithuothe tuhunjie. Riu pulpiti no ciamani no kanitha no othe no gitwikire pulpiti nigetha tukihunjie na ndie no ngeigua na no ngehunjiria. Mwathani arogocwo. Umuthe we ni wetetwo nigetha uikare hau ukiothikiriria kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Na maundu mangi ta macio. Koguo ni wega kumenya uria twetetwo na ni mwetetwo na mwito uriku. Kuria mwito twetetwo gutungata thiini wa public service, civil servants, tungata ukiririkanaga ni Ngai ukuhete utungata ucio. Angi thiini wa private service, angi gutungata thiini wa nyumba ya Ngai ta muthuri wa kanitha deacon ni mutungatiri ona yo ri mu member na ni njiraga andu ari othe ndungatagira ngamera ona gukorwo ri hau uguo. There is a ministry called Ministry of Presence. Mwathani arogocwo. Riu ta imagine mutinoka ati tondu tinyua hunjia, mutinoka tondu tinyua athuri a kanitha ingira hunjiria u. Bwana asifiwe. Tahurirai mundu gwitwo Njeri Ruhi ni gutuinithia wega. Riu ri korwo mutinoka ri ria ngiahurirwo ruhinu. Mwathani arogocwo. The Ministry of Presence neri bata. Mwathani arogocwo. Njeri angituinithiria haha ri no ngiamukiririe angikorwo mutinoka. So ona guikara hau thi wikarite. Mwathani arogocwo. It is a very important ministry. Bwana asifiwe. Eni nginya riria twagitio ni ciamani mbeca tugakiruta tondu turi na ministry ya presence. Riu tukiingira ithoma-ini ria muthi. Ithoma ria muthi ri ni riria Jesu riria ndirenda twirute nario ria gutungata twinyihitie ri ni riria Jesu athambirie arutwo ake maguru. Mwathani arogocwo. Athuri a kanitha aria me haha ni megutuika aira akwa. The late Elder Wabu aturaga atwiraga na athuri a kanitha ri ni mwakiririka mugambo wa Wabu wa Elder Wabu na huruke thayo. Ni tubataire ni kwithambanagia nyari ri ni tana taukirwo ndolagia atiriri une guthie tuguthie na karai na mai njero ni kwanza nengerwo njaga ndimuthambie maguru ri kana ni atia guguikara ndiataukitwo ni kuga atia no rimwe tugiikara thi nake njira ni kwaraniria andu maranagiria magateithania. Mwathani arogocwo. Wa mbere nigetha tuingire thiini wa ithoma riu uguo ni ngwenda muririkane uhoro wa guthambania nyariri uria kwahanaga thiini wa Jewish tene. Ageni moka gucera ni mathambagio maguru. It was their tradition guthambia maguru na ngithoma ka history kau maraugaga ati mekagira sandals na barabara ciao ciaiyurite rukungu na koguo maguru ni momonekaga mena rukungu muno kene mena giko. You can imagine hendiria very dusty uria guko kuhana kana riria twakirei mundu icio cietagwo ihe hau uguo twikuria ni ungiakionira hihi kuma marugo abatana guku ni kwega no kuria tuhana kuria tugutinda tukihura mivira na maundu mangi ta macio. Koguo maguru ni magi ya giko. Undu wa keri mugeni ucio angiokire thiini wa nyumba iyo athambagio maguru ni ndungata iria nini oko ni nyumba ina so many servants kana several servants ogatagati ka ndungata icio kana ngombo icio ni kwari uria wari the lowest uria wari munini muno kana uria wahinyiriirio kana uria wari njuka muno ucio niwe warutaga wira wa guthambia nyariri cia ageni tondu ti wira muthaka wa guthambania no ni wira waheagwo gitio kinene we ugithambio maguru. Kwangekorirwo gutari na ndungata cia guthambania na mugeni uria woka ni mugeni uraheo gitio nigetha athambio maguru. The wife of that family kana mutumia wa muci ucio niwe wathambanagia maguru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndoi hau riu atumia matingiuga ameni wega no wega. Mwathani arogocwo.
Njuge uguo niguo gwathiaga riu tuingira ithomaini ria muthenya wa umuthi muthenya haha twathoma John niyo ndenda ku concentrate nayo John chapter 13 Jesu nirio okaga kunyarirwo na gukunyanirwo ni Judas na ni amenyaga ati uguo riu niguo kwerekeire guthie na nioi na riu mathiaga iyo niyo iragwo the last supper iria marianire na arutwo ake na kirikaniro gikauga atiriri irio icio cia hwaini ri ni hindi ciathiaga na mbere tutiritwo wega kirikaniro kana ni kurugwo ciarugagwo kana ni kurio ciariagwo no hakwa ngithoma kirikaniro kiu kana ngika ucunguzi ni ndironire ni kuria mariaga ni tondu kirikaniro kiugite wega muno ati kiugite wega muno it was the evening meal was in progress and the devil had already promoted Judas the son of Simon Iscariot ati irio the progress irio cia hwaini ni hindi ciathiaga na mbere koguo ni kurio ciariagwo no ngithoma hau muhari wa kana ikauga atiriri so he got up from the meal Jesu nigetha athie agathambie arutwo ake agiukira nigetha athie agiukira kuma irio-ini kana miro-ini kana dining table-ini nigetha athie akamathambie maguru haya tungiamba gucoka ikinya rimwe na thutha ithoma riria tuguthomete ria mbere thiini wa ibuku ria John Luke 22:22-27 muhari wa 24 ri not the same no mathoma meri ni mamwe tondu no the last supper no ithoma riria ria mbere muhari wa 24 kugaga atiriri ati nake mundu arutwo a Jesu ri ni moranagia mambite kurania no ogukunyanira Jesu ndamerire no hau naho ninge makigia ngarari no munene gatagati-ini gaitu mwathani arogoco Bwana asifiwe otoria athuria kanitha twana ikara thi tukorania no munene gatagati-ini gaitu tukauga ithuothe turi athuria kanitha tugoka kwaya no munene gatagati-ini kanyu mukanjia kurua tugathie praise tugathie women's guild tugathie PCMF tugathie district na andu makanjia nginya kurua ni tondu no munene gatagati-ini kao mwathani arogoco na niho haha Jesu amenyire atiriri andu aya matina thambania maguru niko kwagerirwo ni guthambanio maguru no tondu gutiri ono mwe wao retikira niwe munini athambia ri angiri reke njoe roro ya guthambania maguru mwathani arogoco ndikano wa connect ndenda kuga maundu macio meri Bwana asifiwe Jesu hau niho oneire arutwo ake ni tondu wa pride yao ni tondu wa gwetwa arutwo a Jesu matiro no mwe wao renda kunyiha uhoro wa guthambania maguru mwathani arogoco so Jesu agikiuma metha-ini agithie tuthie ikinya gwa ikinya akioya so he got from the meal took off his amuraya kindekere ni guthoma Bible ya githungu mena wa machine tondu ndiramona haria maikarite after that he poured water into the basin arikia gukira akiruta nguo ciake cia na iguru mwathani arogoco acieruta akioya tauro kana shukato ria atumia meohaga njohero akioha nigetha ajie kumathambia maguru agicoka gikuyu kiugire bakuri no kiria rauga basin no undu umwe akicoka akioya bakuri agikira mai akianjia guthie akimathambagia umwe kwa umwe mwathani arogoco kono ni ku demonstrate a demonstrataga etoria twekaga ha demonstration agioire athambie mundu umwe kana andu eri acoke eria yangi atiri ni muona uguo ndeka ona inyuite kai uguo mwathani arogoco but Jesus was not demonstrating ni kuonania onanagia na gikona ciiko because we say actions speak louder than guthomithania ni raithi na kumera ni raithi no action gweka na ciiko it is so powerful koguo uguo ni gwekire agikimathambia agithie na mbere na kumathambia ri agikinya he mundu gwitwo Petro o uria Petro tukugwetete handu hangi Petro akimuria atiriri Jesu nie ri ni wiganite guthambia kweli mwathani arogoco Bwana asifiwe ni wiganite ni njiganite guthambio maguru niwe kweli acha nie nduguthambia Petro Jesu akimwira atiriri haya wa mbere ke tucoke hanini nigetha Petro auge uguo ri ni kuona ni hindi anjirie ku realize ati nie njagiriirwo ni guthambia Jesu
no ti Jesu agereirwo ni guthambia. Mwathani arogoco. Akianjia kumwira ehe ni nduguthambia. Jesu akimwira angikorwo ndigũgũthambia magũrũ ndũrĩ part ya uthamaki wakwa. You are not part of me. Mwathani arogoco. Petro akiuria atiriri, angikorwo guo niguo kuriri ndugithambie nginya moko ona mwiri wakwa ona nginya kiongo giakwa. Mwathani arogoco. Tondu ni anjia kuona haya angikorwo ndigũthambio ni Jesu. Jesu akoita hau mbere akimwira ndireka ndungi understand, but later you will come to understand about it. Mwathani arogoco. Rĩrĩa Petro augire ati thambia moko na thambia kiongo ri ni kuga ati oguo amwirire endaga kuga atiriri Jesu ona oguo rathambia magũrũ ri, it is too little for you. You can do much. Thambia mwĩrĩ wothe nigetha ngĩtuĩke wothe wa ũthamaki. Mwathani arogoco. Wahota gwĩciria Petro aragia deep from his heart, no ni pride yake yaharũrũkirio. Mwathani arogoco. Ndarega gũthambio ni tondu wa kĩndũ kĩngĩ, ni pride yake agiragia athambio. Mwathani arogoco. Ndio na ithuĩ rĩmwe twanagia ni pride. Pride ni ndanamĩona twĩna pride, ndũngĩenda gũtungatwo. Ũhoro wa gũtungata wĩnyihĩtie, no tũrĩa tugaga wendo nĩ njĩra igĩrĩ, ũnyende na niĩ ngwende. He group ingĩ ciĩtagwo thũa na niĩ ngũthũe. Mwathani arogoco. Na ta gĩa gwitũ gĩcagi gĩtagwo ndengũ, ndeithia ngũteithie, ũkandeithia na niĩ ngagũteithia. No igu maũndũ ta macio. Naguo gũteithania no guo gũthiaga. Ũhoro wa gũtungata no nginya ũtungate na no nginya ũtungatwo. Mwathani arogoco. As you serve, you are also served. Na nĩtũkugĩte hau mbere, you are not created for yourself. Mwathani arogoco. Ũgakora gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩ mũndũ ũtangĩenda gũtungatwo. Rĩu nĩ mahũthagia. Nĩtũkũhũthia. Rĩu nĩ ũcio wanengerwo atũhoithie. Nĩ ũcio wanengerwo ahunjie. Rĩu nĩ ũcio wanengerwo atuĩke chairman wa kanitha. Nĩ ũcio atĩ district yũke gwakwa. Aca niĩ gwakwa gũtigũkwo. Mwathani arogoco. Reke pride wegwe ũnyihe ũiganane na andũ acio nigetha mahote ona gũgũtungata. Gũtingĩtuĩka we no gũtungata ũtungataga, no mbia ũheanaga, no rĩrĩa gwaku kwagĩo thĩna ũkauga niĩ ona ndikwenda gwakwa mũcontribute. Mwathani arogoco. That is sort of pride in quotes. Mwathani arogoco. Ndikana tũrĩ ũndũ ũmwe. Twambe tũkinyie hau tũcoke karũgano-inĩ kau ka Petro, karũgano-inĩ kau ka Jesu, harĩa Jesu arutire nguo ciake, akĩoha cuka, akĩoya kĩraĩ, akĩmathambia. Na mbere, point ya mbere nĩ atĩ oimĩte thĩinĩ wa metha ya irio. Mwathani arogoco. Jesu rĩ, point number 1 ĩrauga atĩrĩrĩ, Jesus rose from the dining table. A dining table nĩ harĩa tũrĩagĩra. A place of comfort, a place of rest, a place of happiness, a place of refreshment. Dining table. Same case, Jesu arĩ thĩinĩ wa dining table ya ũthamaki wa Ngai. Akiuma kuo, agĩũka gũkũ thĩ, akĩnyihia oke atuĩke mũndũ, aiganane na ithuĩ nigetha ahote gũtũtungata. Mwathani arogoco. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Atĩ Jesu akiuma ũthamaki-inĩ, haha ritararĩ aumire metha igũrũ ya kũrĩra nigetha agathambanie magũrũ. Na noguo naguo oimire figurative no ũndũ ũmwe na kuga oimire kũrĩa kwĩ Ngai, agĩũka gũkũ thĩ, aiganane na ithuĩ ahote gũtũtungata. Mwathani arogoco. Point number 2, akĩruta nguo ciake, akĩruta covering, agĩtigwo atarĩ na nguo, akĩohora gacuka. Kũrĩa igũrũ nguo yonanagia glory ya mũndũ. Mwathani arogoco. Ona akorwo mũthĩ ndĩna blue, ndĩracemania ciamani na mũndũ ũkũnjĩra that I'm smart. Rĩrĩa tuma nawe kĩroko kwĩ mũndũ ũkũnjĩra you are in the point. Tiga rĩu ndahĩka ĩno ndetie. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩa, inyuothe ndamũrora ũguo mwĩ smart nĩ tondũ wa nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte. Mwathani arogoco. Tiga nĩ atĩ rĩu andũ nĩ maragĩũka gũkiuga my dress my no ti gũkũ kanitha-inĩ gwitũ. Bwana asifiwe. Jesu Kristo no gwekire, akĩruta riri wake, glory yake kũrĩa matu-inĩ, akĩmĩiga thĩ. Thũmbĩ wahetwo nĩ Ngai gũkorwo arĩ the second in command, akĩmĩiga thĩ, akĩharũrũka gũkũ thĩ. Ũguo nĩguo ndeto ĩrenda kuonania atĩ nĩ atigire ũthamaki wake, nĩ atigire glory yake, agĩũka gũkũ thĩ nigetha aiganane na ithuĩ ahote gũtũtungata. Nawe noguo utige na ũthamaki waku na glory yaku, ũmenyihie ĩikũrũke. Mwathani arogoco. Kũrĩ andũ amwe nyonaga haha magĩtungata,
Ugacoka ukoria mundu ucio ekaga atia. Waigua wira ucio mundu ucio kuri arutaga wira. Very senior person. Ona ndungiuka kumenya tondu ndi atigite othamaki ucio na kuunja. Mwathani arogocwo. Ni turanyitana. Undu wa gatatu akioya tauro akioha njohero. Nyonaga mucie okorwo ni mami kana ni mutumia kana ona riria tugiukite atumia ni moyaga gacuka mundu akeoha na ngwiciria nikio riria twathie kuracia twetagio macuka tugakirwa atumia macuka ni maheire eoho guo ni kuonania ni mundu ucio ni atuika ready kuingira wira-ini. Mwathani arogocwo. Ithuĩ na ithuĩ mai rekei twĩohe gacukai gakuonanio we are ready to serve, ready to work, ready to serve regardless who you are serving. Mwathani arogocwo. Oguo tauro rĩrĩa eohire ũguo, it is coming to the world in form of a servant ready to work. The same case to us. Let us be ready any time that we are being called, in season and out of season. Let us be ready to serve. Ũndũ wa kana akioya maĩ agĩkĩra karaĩ nĩgetha athiĩ akamathambie. Na ũguo Jesu Kristo ekire akĩamba mũtharaba-inĩ, thakame yake ĩgĩitĩka nĩgetha niĩ na niĩ mehia makwa na maku magathambio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndarathambanio oro ũguo tũhũ mũtheri na waga gũthambio nĩguo Petro erire ndũrĩ wa ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũcio ũngĩ gũtuĩka wa ũthamaki wa Ngai nĩ gwĩtĩkĩra thakame ya Jesu Kristo. No ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico harĩa tũthomire nĩ atĩ rĩrĩa Jesu Kristo arĩkirie mawĩra macio kũmathambia na kũmahura magũrũ, na ndũkariganĩrwo he point ĩriganĩire atĩ Judas arĩ o handũ haha, na hĩndĩ ĩyo nginya Judas agĩthambio. Jesu noĩ atĩ mũndũ ũyũ mathaa mengĩ merĩ 12 magĩthira ũguo mũndũ ũyũ agũkorwo akĩngunyanĩra, no nĩ amũthambirie magũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũtungata utekũrora mũndũ ũcio ũngĩ ahana atĩa. Mwathani arogocwo. We are called to serve all regardless. Mwathani arogocwo. Koguo arĩkia kũmathambia point ya mũico rĩ, acokire gĩtĩ-inĩ gĩake akĩanjĩrĩria kũruta wĩra wake na gwĩkenera irio ciake. Mwathani arogocwo. Jesu arĩkia kwambwo mũtharaba-inĩ, tuigaga atĩa thĩinĩ wa wĩtĩkio? Agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, agĩcoka akĩriũka, akĩambata kwĩ Ngai na ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwao ũthamaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Takĩigua Jesu no aratũrũĩrĩra. Hĩndĩ ĩmwe kũrĩa mũndũ ũmwe aigĩte biacara cia tũindo tũtũ tũrugagwo ta tũsmoky kana tũsausage ũguo, nĩ atuĩkire very successful. Na atuĩka very successful. Andũ makĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte biacara yaku yagĩrĩre ũũ na ĩtuĩke successful? Nake akĩmũcokeria arĩa mamũragia akĩmacokeria akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na attitude ya MBA. M for man, B rĩu niĩ ndahota kwaria kĩnyĩrĩ nayo kaigua na kĩmathĩra. Rĩu B na M ahota kũigua itaramĩgweta, kana B ũkaigua kiuga P. Koguo nĩ B for boy, A for apple, M was for what? For man. I can't remember. Akiuga it is for my MBA attitude. Ndũgeciria arauga atĩ Masters of Business Administration. Nacha augaga mop at the bucket attitude. Gũtirĩ wĩra itangĩarutire. Mop nĩ ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ Frida gũkũ mena wa rũgũrũ magĩthambia na mop magahũthĩra yo atĩ we gũtirĩ wĩra ta ũcio atangĩarutire. Koguo nĩ arutaga mawĩra ma wĩra ũcio wake wothe. Aruti ake a wĩra mageka rĩrĩa maremwo kana kũrĩa maremererwo. Mwathani arogocwo. Na njĩra nguhĩ ndaikaraga arĩ boss, aikaraga akĩrutithanagia wĩra na andũ acio. Mwathani arogocwo. Ithuĩ na ithuĩ no nginya twĩnyihie regardless of our status. Tũgĩe na MBA, mop at the bucket attitude. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, gũtirĩ mũndũ ũtangĩtungata regardless of their status. Mwathani arogocwo. Rĩu tũikũrũka harĩa kĩanda nĩ atĩ the story karũgano kangĩ ngwendaga kũheana nĩ ka mũndũ wetagwo George Washington. Nĩwe warĩ the first president wa kũrĩa America. Na hĩndĩ ĩmwe gũthiĩtwo gwĩkwo, yani agĩthiũrũrũka ũguo na mbarathi, agĩkora thigari handũ ciakaga rũthingo rwa kwĩgitĩra, na marĩ na kopro. Nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna thigari, nĩ njũĩ nĩ moĩ ũrĩa commands iheanagwo, harsh and very authoritative, na gũtirĩ kũria kĩũria. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Dr. Ashira atwĩraga yani we major, we mũthigari major kana mũnene wacemania na junior staff ũmwĩre arũge, ndakũragia kĩũria, ararũga nginya hathĩ atarũgĩte. Arĩ igũrũ nĩrĩo oragia how far
should I go? Mwathani arogoco. Riu niko na mawatho ta macio makiri maingi. Riu mundu uyu agithikiriria uria mundu uria araruta mawatho magwathana agithii akimuria atiriri handu ha kuruta mawatho ri, why don't you go down there uthio mateithiririe gwaka ruthingo ruria maraka? Uria akimwira, excuse me sir, don't you know I am the corporal? Mwathani arogoco. Don't you know I am the commander? Edu akiona mundu wina pride nene muno. No mundu uyu akiuma mbarathi iguru agithie kuri andu aria magiaka ruthingo ria rwendagwo gwakwa akimateithiriria ruthingo rugiakwo. Arikia ri agithie akimwira atiriri, next time ukenda mundu wa kumateithia ri, go to your commander and I will come to help you. Mwathani arogoco. Little did he know that this was the president of the America. Kogwo uria acoka wabici aria megwakaga ruthingo, they were promoted and he was demoted. Mwathani arogoco. Ni maita maigana Jesu Kristo okaga gatagata-ini gaitu tutekumenya, na tondu ni turatungata andu aria angi tukaga kumatungata na njira ya kwenyihia, tukamatungata na njira ya kwiyambararia. Mwathani arogoco. Imuraririkana akarugano karia ugite ati mwoka kuria iguru ni ngamwira ndokite kwanyu ngimuhoya gia kuria mukinyima, ni ndokite kwanyu ndi murwaru na mutiokire kundora, ndari korokoro na mutiokire gwika atia. Mwathani arogoco. Mwathani arotukorerera tugitungata na njira ya kunyiha. Riu tugithie kurikiriria tondu ni kurikiriria turarikiriria. How do we serve with humility? Tugitungata andu aria angi atia twenyihitie. Undu wa mbere ni kwenyihia. Kwenyihia kwambe gukorwo kwiho. Be humble as you serve. Be humble. Mwathani arogoco. Na nwe ndugukahotwire ni mwana ora ndimwinyihia, ni mwira ndimwinyihia. We ndungitinda ugitwira ithuĩ no ithuĩ tukuona na ithuĩ tugugutwira. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Kana tiguo guthiaga. Ta riu he twana twakwa kendiganaga story kau kahota kuhutia mundu na ti wega. Njage gwa kuinuka hwaini. Mwathani arogoco. Ni wega kwenyihia. Calm down to the level. Undu uria ungi ndungitungata utendanite. Jesu Kristo ugire atiriri, the greatest commandment is love. Na tugaga love ni humbagira mehia maingi muno. Mwathani arogoco. Riu ni ndingihota gutungata njeri wa githua, ndingihota kumuthambia maguru angikorwo ngoro yakwa ndimwendete. No nginya ngoro yakwa ikorwo ni yendanite. Mwathani arogoco. Undu ucio ungi, have a heart of forgiving. Tondu ithuothe turi andu na twanaranga na ciara, twanaranga na maguru, o macio turoka guthambania. Rekei tugie na ngoro ya kurekanira. Be forgiving. Mwathani arogoco. Tondu wa menya niwe wa sainwo guka kundungata, ucoke uririkane kwi handu ndana gukinya mandungithambia maguru. Mwathani arogoco. Ona nikio gukorerera ningani urarutirwo ciringi 300 maria ma welfare macio ndikuruta, anjekire ona nona, anjekire ona nona, ekire ona nona, we ona ndarutaga. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Ni wega gutungata, kugia na ngoro ya kurekanira nigetha uhote gutungata. You can't wash my feet if you cannot forgive me. Mwathani arogoco. Undu uria ungi ni atiriri, riria twanjia guthambania maguru ri, ni tuonaga maundu maingi muno. Riu ndoi haha aingi anyu tureretwo undu umwe. Hindi ria twathiaga cukuru gutari iratu, maguru maikaraga o ni tondu uria twaritwo ni ndutu, miatuko ngiekirire ciringi iganire. Riria ukite kundungata ni ukumenya weaknesses ciakwa muno. Mwathani arogoco. But the secret is, do not criticize me. Mwathani arogoco. Accept me with all my weaknesses. Na ni ukuhota guthambia maguru. Mwathani arogoco. Mani ukuhota guthambia maguru na kuhumbira mehia makwa na kuhumbira weaknesses ciakwa, na nigetha tuhote guthie na mbere. Koguo do not criticize or gossip. Andu ana gukunja ni kwaria maragia na magathie gucambania na makoiga. Ona ungimuona ona onekirite nguo iyo ni ng'ania wa muheire, uguo niguo mekaga. Ona hota guka kwirwo nduta nguo ino ndirakunengerete, ndurajokeria kiratu kiria ndakuhete. We don't do like that as Christians. The world can do that, but not us as Christians. Mwathani arogoco. The next point is never get tired or never give up. Uhoro wa guthambania maguru. Guthambania maguru tutirauga literally. Gwe kanitha ciekaga uguo literally kuoya kirai na guthambania maguru. No hatire need ya gwika uguo literally guthambia maguru na bado ngoro yakwa ndikwendete. Mwathani arogoco. Bado gatagata-ini gaitu tutiumiranetie ngoro. Rekei tuthambanie maguru,
tukimenyaga ndukaniye gukanoga ni kundungata ndukaiye gukanoga ni tondu na muthenya waku riria ugakinya Ngai no agagutumanira andu agugutungata. Mwathani arogocwo. Na gatagati-ini gaitu ni njui twina uira ta ucio. Rucoke ni gushare kiria kinini we nakio. O uguo hana with whatever you have, share it with the little one. Mwathani arogocwo. Na ni nyuma na examples cia Bible iria andu aria matungatire na njira ya kwinyihia na tuturaga tumaririkanaga. No muririkane mutumia wakorirwo ni munabii wetagwo Elijah. Elijah hindi ria kwagite ng'aragu nene muno akahuta na akaheo irio ni magogo. Agikora mutumia akimwira thio ndehere kindu gia kuria, akimwira nie no kamutu ndigitie ogakwa na mwanake wakwa turie tucoke tukue. Akimwira thie we undehere, agithia githondeka akimurehera. Mwathani arogocwo. Amutungatire enyihitie akimenyaga ona ndari kindu kingi. Bwana asifiwe. Nake Elijah nake mutumia ucio akirathimwo na mutu ucio ndwatuikire wa kuhua. Matthew ere tuthomire ikauga atiriri, whoever exalts himself will be humbled. Iyo tio tuguthomete, iyo ni Matthew 23 verse 12. Ati uria wenyihagia nake ni akambarario, no uria witugagiria nake ni kunyihio akanyihio. Mwathani arogocwo. Oya ari na aria ithe witu, rekei tugitungata twitungate twinyihitie na tuikaraga hindi ciothe twinyihitie mbere ya Ngai na mbere ya andu aria turatungata, nigetha kahinda nako gakinya gaitu gakwambarario nitugeka atia. Mwathani arogocwo. Nitugeka atia? Nitukambarario. Nake haria Mwathani nake akimera uria gatagati-ini kanyu, whoever wants to become great among you must be servant, and whoever wants to be first must be the slave. Iyo ni wale tu. Iyo ni Matthew 20:26 to 28. Uria ukwenda gutuika munene gatagati-ini kanyu ni atuike wa gutungata. Mwathani arogocwo. Tungata na ni Ngai rwe rukorwo ri munene. Hende mwene kwari na mutumia uria witagwo Mother Teresa. Muthi ndina turugano ngatu ingi muno. Teresa agithie thiini wa itura rietagwo Phoenix akahingura children's home. Nari ko itura-ini riu radio station ya bururi ucio kana wa itura iria ari the major iria ari the nene riu nito tungiuga horo wa Kameme kana Inoro thiini wa guku magithie kumekithia interview. Na hindi ria ekithagio interview kuhojiwa akiorio ni mundu ucio wa presenter atiriri, riu ri ni atia ungienda nie, you know the presenter ni aria ng'u ni ta Njogua Njoroge na muithirania na aria angi we uramagweta, ni atia nie personally ungienda ngwikire. Tondu mundu ucio eiraga atiriri, Mother Teresa ekuga ati tondu ni agia chance riu no ande gwikirwo ta harambe kana fundraising, andu mahothe mbeca nigetha one mbeca cia gwika maundu make ma charity. To his amazement, Mother Teresa amwirire ni kuri undu unginjikira. Akimuria uriku, akimwira atiriri, tathia itura-ini ria kwanyue wethe mundu uria utari mwende no kana noe umwende no gukorwo unjikiire kaundu. Mwathani arogocwo. Takigwa nani no guo ngwenda kumuringiriria muthenya wa umuthi. Ukai mucere kuria muikaraga, tuone no cio the lowest, the least person in our society, amongst ourselves, uthie umwende no mutungatire no gukorwo utungatite Ngai utekumenya. Mwathani amurathime na mwike maundu mega. Awathi-ini wa ritwa ria Jesu Kristo nituka mbere yaku Ngai twinyihitie muno Mwathani ni tondu wa tha ciaku na wega waku Ngai, na tukora rimwe Mwathani turemetwo ni gugutungatira. Jesus ni mugakora tugutungatite na ndeto ciaku etia na nigetha tuganwo ni aria Mwathani twanakorwo twi nao. Mwathani tuiguire tha no turekere Ngai, nitugucuthireirie na nitukwirigireire Ngai. Kiugo kiu Mwathani reke kigie handu thiini wa miturire itu Ngai, no tuiguire tha Ngai kuria wana tukora Mwathani twitite na tukaima na indo iria wana tuhe Ngai. Nitwaguthaitha turekere thiini wa ritwa Jesu Kristo twaona nitwacokia ngatho. Jesu, oh
Ngai witũ aheo goci. Praise, all praises be to God. Na thank you kũrĩ Ngai nĩ gũtũma tuheo kiugo kĩna ũritũ mũnene ũguo. Nĩ twacokia ngatho kũrĩ Ngai na Ngai witũ akũrathime Elda Mũrage na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ ihinda rĩa kuoya indo iria tũrehete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Elda Alice nĩwe gũtũtongoria. Nayo church choir tuinagire Mnyunyizi. Mnyunyizi. Uachi ninyauke ona kupenda uninyunyiziae maji wakati wa ukame. Uachi ninyauke ona kupenda na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda mnyonyizi wangu kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo mnyonyizi wangu. Ona kupenda kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo mnyonyizi wangu. Ona kupenda na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda mnyonyizi wangu. Ona kupenda na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda mnyonyizi wangu. Ona kupenda uninyunyiziae maji wakati wa ukame. Uachi ninyauke. Ona kupenda unaninyunyizia maji, uninyunyiziae maji wakati wa ukame. Uachi Baba, uachi ninyauke. Ona kupenda na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda mnyonyizi wangu. Oh
arĩa mena tithe moke haha mbere nĩguo tũcokie ngatho hamwe. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Keito hoe. Nitwacokia ngatho awa mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Nĩtũkũhoire tũkĩambĩrĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwakena nĩ gwĩtĩkĩrio gũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya. Waria na ngoro citũ, watũtungatĩra, watwĩtĩkĩria gũkũinĩra Mwathani mwega, watwĩtĩkĩria gũthoma kiugo gĩaku Ngai, watwĩtĩkĩria gũkũhoya Baba mwega, watwĩtĩkĩria tũigue kiugo gĩaku Ngai, na tũigua roho waku ikũrũka, tũigua watũtungatĩra Mwathani, ona wambararia ngoro citũ, ona Mwathani watwarĩria na njĩra ĩrĩa tũtangĩarĩrio nĩ mũndũ. Mwathani nĩ twagĩgũcokeria ngatho na twakwambararia na tũigane wega nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria mahinda mau gũkorwo twĩ thĩinĩ wa presence-inĩ yaku. Jehova, nĩ twambararia mũheani wa kiugo na kũrĩ we. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciugo cia ũguni icio wamũtũmĩra gũciaria, orotoro muongereire ingĩ nyingĩ Mwathani nĩguo ndakanage cia kũhe andũ aku Ngai. Nĩ thengio tondũ nĩ watũruta ũhoro wa gũikaraga o ta ũguo ũtariĩ Mwathani mwega. Ũgatũruta Mwathani kwĩnyihia tũgĩtungata. Ona rĩu Mwathani no tũrenda gũthoma kumana kũrĩ we tũkĩheana indo citũ Mwathani. O we weheanire Ngai ũkĩheana nginya mwĩrĩ waku na ũtũũrĩre waku wothe nĩguo ithuĩ tũkona muoyo. Ũkĩheana nĩguo Mwathani ithuĩ tũtagwo arathime no ti arume Ngai. Gĩtũteithio na ithuĩ no bundithie ngoro citũ kũheanaga na njĩra ta ĩyo Mwathani. Tũkeheana Mwathani tũtetigĩirie. Tũkeheana ngoro citũ, tũkeheana meciria maitũ na hinya witũ. Tũkeheana indo citũ Ngai, mĩhothi itũ Mwathani icunjĩ, ona Mwathani mĩhothi ya kwĩyendera. Na weka ũguo Ngai nĩ tũrĩgũcokagĩria ngatho. Kĩamũkĩre ici twarehe Mwathani, tondũ twĩrĩte harĩa tũrĩigaga indo citũ nĩho ngoro citũ cirĩ. Amũkĩra Mwathani hamwe na ngoro citũ indo ici twarehe ihana mũtararĩko mwega ũkiuma gũkũ thĩ ũkinye kũu igũrũ gwaku. Reke Mwathani itũmĩke nĩ ũndũ wa ũhogoci na riri wa rĩtwa rĩaku. Reke itũmĩke Mwathani gũtwara injili yaku na mbere. Na koguo guothe gwatambũrũka Mwathani, gwatambũrũka na gĩtũmi Ngai. Mamwe matambũrũka Mwathani magĩcokia ngatho, angĩ Mwathani matambũrũkia moko makĩhanda mbeũ, angĩ Mwathani matambũrũkia moko mena kĩeha thĩinĩ wa ngoro ciao makĩhoya Mwathani ũmonekanĩre. Gĩcokie ihoya rĩothe Mwathani rĩatambũrũkia guoko Mwathani, no tuĩke wa kũrathima andũ aku na kũmacokeria mahoya mao. Ona arĩa Mwathani matanahota kũheana nĩ ũndũ wa kwaga, orotuĩka wa kũmahe. Ona arĩa matanahota kũheana nĩ ũndũ wa kũrigwo, Mwathani orotuĩka wa kũmahe ũtaũku ũhoro wa ũheani. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa service ĩyo Ngai. Ona kiumia kĩrĩa kĩ mbere itũ Mwathani, ona mũtũrĩre ũrĩa wĩ mbere itũ na mwaka ũyũ Mwathani, twahoya ũtũteithie gũtungata twĩnyihĩtie Mwathani, ũtũteithie gũthiĩ na nginyo iria wathiaga nacio, ũtũteithie Mwathani kũ-reflect Jesũ no thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ othe matuona na kũu nja makonaga we thĩinĩ witũ. Nĩ twagĩkũgatha na tũmbũra nĩ tũkwendete na tũmbũra nĩ tũbatairio nĩwe ona tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩerũ ona tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩra Roho Mũtheru araikana ithiĩ na igũ ciothe. Amen. Umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema, Yesu. Umetutenda mema, umetutenda mema, umetutenda mema, Yesu.
gocwo niĩ ngũmũtongorageria njĩtagwo Pakdaro wa Njirũ wa Gĩcero ndĩ mũhonoku. Ngai atũteithie na tũteithie twanane wiki ĩno ĩngĩ na tũgũcokia book verse 3 na rwĩmbo 322 ici njerũ na ici ngũrũ 256. 322 old new na old 256. Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane moko nake wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu wamũmenya wamũmenya ũkwendana nake mũno ũkĩone mũthenya mwerũ Ask me not to, gentle Savior, hear my humble cry. While on others thou art holy, do not pass me by. Savior, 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 hear my humble cry. While on others thou art holy, do not pass me by. Let me at the throne of mercy find a sweet